Kuma tene mutumia mugikuyu oikaine ta ngatha ya ruriri akĩrutanĩria gwaka mũciĩ wake na kũũrũgamia. No ũmũthĩ maũndũ nĩ macenjetie. Atumia amwe makĩgarũrũka athuri ao na kwambĩrĩria kũmarũmia mbara cia gĩthigithanio, ũndũ ũrĩa ũkirie kwerekeria airĩtu a Gĩkũyũ handũ ha kuorotagwo na kamũtĩ. Mwena wa Kabete gũkĩrĩkana nĩkuo gũkuĩte mbũri ta tha. Mostly athuri a gũkũ nĩ manyuire njohi biũ. Matwaraga icio cia njohi handũ harora mũrĩmi. Nĩo nĩ athũkirie andũ gũkũ na nĩkĩo meremirwo. Agĩũka hau mũciĩ ndarĩ ona kĩ. Gĩakorwo karatathi na ciana ithano na wĩra nake aikarĩte hau. Na nĩkĩo megũcambia kinya atumia tondũ nĩmoĩ atumia ao nĩmehotete na nĩo maroraga ciana. We nĩwe ũramũhe irio ũkahe mũhe mwana, nĩkĩo ũrona tũkĩrega gũciara ciana. Ĩ hihi nĩ hambugi yatereire mũrĩha? Tũtingĩoya magũrũ twambĩrĩrie gũcambia atumia aitũ a Gĩkũyũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe kana erĩ. Tribe sio issue. Kenye inafaa kunini mtu ni character ya huyo mtu mwenye unaoa. Nyitanĩra na mwandĩki witũ Njenga wa Wambui mũthenya wa Kiumia riboti-inĩ ya mwanya ya atumia a Kabete.